Nĩ ndeto ĩrĩa ĩgegetie aingĩ hamwe na kũmakenia kuona Cyrus Wanjerũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ambĩkĩte thabarĩ kuma Naikuru nginyagia thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi arĩ na kĩheo kĩa mũcongo wa mũtongoria wa bũrũri na ũngĩ wa kuonania wĩra mwega ũrĩa mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta arutĩire Akenya. Hũthĩrĩte thikũ 5 kũrĩa ndakũrire mweri 1 kinya mweri 5. Wanjerũ agatũtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa gũthondeka iheo ici hamwe na ũtaũku makĩria wa mbica ici. Nĩ angenetie mũno nĩ ũndũ wa ũruti wake wa wĩra tamu ya mbere kũrĩa akorirwo akĩhota gũkinyanĩria thitima mũno. Niĩ ndĩ mũira gwitũ nĩ kwaingĩrire thitima, ngĩciria nani ngamwĩka kawega karĩkũ, nĩho ndagĩire na rĩciria rĩa kũmwethera kĩndũ ingĩmũhe. Ndendaga kĩheo agũtũra onaga tondũ ndecirĩtie kũmũhe gatume ndarĩithĩtie, no ngĩcoka ngĩona ananimo mũnyama ndũngĩthiĩ rĩngĩ ũsurvive, ona njĩra ya kũmũkinyĩria ngĩona nĩ nditũ. Harĩ mbica ĩno ya mũteng'eri rĩ, Margaret Kenyatta rĩ, nĩ anyitĩrĩire mũthamaki wa bũrũri na gũtũteithĩria atumia aitũ. Ndĩ mũciari ũmwe ũkoretwo akĩrera twana tũnini nĩ ũndũ wa Beyond Zero campaign. Mũtumia wakwa nĩ akoretwo agerete ũteithio-inĩ ũyũ wa Beyond Zero campaign. Wĩra ta ũyũ ndũngĩkinyanĩra hatarĩ kũhũthĩra mbeca, na haha Wanjerũ agatũtarĩria mbeca iria ahũthĩrĩte na mũno makĩria indo iria ihũthĩkĩte na ihinda rĩrĩa oire nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yake nĩ wakinyanĩra. Thondekete na cuba cia njohi o ĩrĩa minire, tondũ plastic icio nĩ ciarĩ strong, ngacirerũkia ngacoka ngathiĩ garage-inĩ. Nĩ ngoragwo hete anake arĩa marutaga garage-inĩ manjokanagĩrĩrie nyamũ ciĩtagwo air cleaner, ciumaga ga sponge igũrũ, thĩinĩ kũrĩ kawaya ndutaga, na kawaya kau ndaruta rĩ, nĩko internal ya foundation ya mbica ĩno ya mũthamaki wa bũrũri, ĩgacokererwo nĩ maratathi ma thimiti empty wĩ wika hatarĩ chariot. Mĩchongo ĩyo nĩ ĩtũmĩrĩte rĩu makiri ma mbeca ona marĩa thaa ici ndingĩhota kũ analyse ithabu rĩu. Thengia ya gũkorwo agĩthondeka indo ici kwa ihinda rĩa mĩaka 2, hihi kũrĩ wĩra ũngĩ arutaga? Niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kũhaka rangi na gũcora rĩngĩ matuka ma M-Pesa. Wĩra ũyũ ndithomeire no kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na kuona mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, Wanjerũ nĩ akoretwo akĩamũkĩrwo nĩ andũ na njĩra itiganĩte, ona gũtuĩka kũndũ kũngĩ andũ makoretwo makĩmuonanĩrĩria na kũmuoera na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Maya mangĩ njũkĩte ngĩheagwo nĩ andũ, ngagũrĩrwo KDF, nĩ keki ici ciokire cia kisasa, na no njokerie Ngai ngatho mũno andũ arĩa makoretwo makĩngũrĩra. Ndawa iria ndĩrehaka magũrũ kana ndahingana kana nĩ kũrũgamia kũnu nose bleed, no andũ marangũrĩra njĩra-inĩ. Ĩnamo moritũ ma kĩmwĩrĩ rĩrĩa ararĩ thabarĩ-inĩ. Nga nose bleed mũno kũndũ rĩu ndĩrambindagwo gũikara kando wa bara, ngerwo rũgama, ngahurwo nĩ andũ a wendi mwega. Ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, Thengia ya igeria rĩake rĩa gũkinyia kĩheo gĩkĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na akerwo kwa ihinda rĩrĩ ndangĩhota kũmũkinyĩra kuona arĩ thabarĩ-inĩ, nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri kwamũkĩra kĩheo gĩkĩ wona acokereria thingira-inĩ wa Iregi, akiuga ndekũinũka amu nĩegũkorwo na ũritũ gũcokia kĩheo gĩkĩ nginyagia Naikuru. No kĩũria kĩnene nĩ Wanjerũ arĩrĩaga kũ, arĩkomaga kũ na arĩnyuaga kũ. Wanjerũ nĩaikĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ amu nĩ njĩra ĩmwe ya kũmũcokeria ngatho nĩ wĩra mwega arutĩire Akenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.